Karibu sana Tabitha, leo mko smart. Simu kuja hapa akativa. Amen. Situpigia mama wa kanisa hili makofi mazuri. Ni maruta kawira mwega na ndamenya mena mushamanio murema rafanga. Koguo rire meguka kuria nyu atumia mumanyitirire tondu guku ni ku headquarter makirehe atumia aciangi a Tabitha guku mugakorwo mwi number 1 mukanyitirira atumia aya hamwe na Level Joy hamwe na Bishop githomo kiu gigakorwo gikiega. Si musalimiane na muleta wimbo moja. Salimiana wewe. My bishop, the clergy, leadership of the church, ashirika JCM, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Reverend Joy Benson na hudumu hapa. Ndenda gucokeria atumia a kanitha uyu ngatho. Women Council nimukoretwo mutunyitigire na njira nene muno mugatonia wendo na you have made our leadership an easy job, so God bless you so much. Netomwendete ndenda kumutigana Bible verse Luke 1 verse 45. Blessed is she from the Lord, so you are blessed. Ndenda gucokeria Women Council ya online ngatho. Ninyona wira mwega murutaga mutongoretio ni Charlie Koi and your mom Naomi. Thank you muno ni gutunyitagirira. Ngai wa moya murathime na muthie na mbere na kwirutira. Tutatabitha ntugutongorio ni Florence. Bwana apewe sifa. Nipungie mkono kama unaniona. Siku ya leo hatutaimba praise, tutaimba worship kwa sababu tumejua siri katika maombi. Bwana apewe sifa. Tukuina rwimbo rura ruinagwo nie ne ngwenda Ngai umenyage. Na yote ambaye amekaa pale akiwa mama, ningetaka tuimbe kwa pamoja. Bwana apewe sifa. Nie ne ngwenda Ngai umenyage mono niwe tondo ne ojekara na ukanyenda niene kwenda
waongezee makofi mazuri, wapigie makofi mazuri. Namna hiyo. Si hii timu ya Bishop mkuja mleta wimbo moja. Brother Jeff, na mmoja dokarego ukahede kina wale gida goka. Amen. Ibook Jenny hapa. Mleta wimbo moja. Dongo. Amen. Ndio alafu tuleta baba askofu. Aendelee na ibada. Hii ni timu ya Bishop. Mwafa msina kuanga hapa. Patron. Hii ni timu ya appreciate wa admin kwa sababu ya kazi mzuri ambayo anafanya. God is good and all the time. Ramudo sioge wega. Mwere ni mwisho wa mweri, umuthi ni 31st. August ni guthikirira irarikirira umuthi. Muri aragwiciria atia? Akwira atia? Hena kaundu areciria. Amen. Haritwa ni Pastor Frank Muhia na makiria moguo Jesu ni mwathani thiini wa muturira wakwa. Ni kwenda kumurehera na kumumenyithia matangatho kana maundu maria twinamo kiumia giki turanjiriria muthenya wa rucio. Wa mbere ni kwamba kumuririkania wa weekly services. Imuririkania muthenya wa Wednesday niguo koragwo muthenya wa intimacy Wednesday. Na koguo no muraririkanio inyuothe na gitio mwitikire guka nigetha tukanyitanira hamwe thiini wa intimacy Wednesday na makiria moguo tukarathimwo tuli hamwe. Na thiini wa Wednesday fellowship hiyo ikoragwo andu othe, so everyone, o mundu wothe, mutumia, muthuri, anake, youth, ciana, inyuothe ni mubataire guka. If you are available you come, na ili tunaabudu pamoja. Naguo muthenya wa Thursday niguo muthenya wa atumia othe, koguo atumia othe ni muraririkanio Thursday fellowship no irathie na mbere. Na koguo muthenya ucio wa Thursday no guo atumia meyandikithagia gikundi-ini gia atumia makaregister na nigetha magekirwo WhatsApp group-ini cia atumia na nigetha makahota kumenya maundu maria maundu ma kanitha na utungata wa atumia uria menaguo thiini wa kanitha. Koguo ni wega agikorwo ndu ureka registration, come here on Thursday na woka kuria office ni ugakora Mary na Paris na ni magagwika registration na ugakorwo we full member. Undu ucio ngi ni muthenya wa Friday niguo muthenya wa athuri. And thank you so much our chairman, ni wira mwega uraruta wa gutongoria athuri. Na koguo muthenya wa Friday athuri othe kaindire muririkane niguo fellowship yanyu kuma thaa 10 nginya thinacara cia hwaini. Naguo muthenya wa Saturday niguo muthenya wa youth. Na youth ni mukoretwo mukiruta wira mwega muno gukorwo mwe guku Saturday. Mugakorwo mukihariria ngina kanitha, mugibanga huko kanitha-ini, mugitheria, mugibanga ite. Ngai amurathime muno na mwike wega. Reke itũhũrĩre youth itu ruhiro wega ni undu wa gwitikira gutungata. And thank you so much our bishop tondu kuma warehe TV area haria riu youth aitu marikia fellowship ya okorwo kwina mubira marathi haria makerorera makenete, matirathie na gukunja magacoka makainuka. Koguo let us appreciate our bishop ni undu wa kuya ithenya riu ria kunyita ciana citu guku kanitha-ini. Undu ucio ngi ni ngwenda kumuririkania after registration mundu aheagwo 3 months nigetha uheo kandi ya kanitha. Koguo ni kuri register mbere ukaheo membership number, no ni twambaga gukorora mieri 3 wirutaniria waku na your commitment. Koguo kwi andu marenda kwiyandikithia na mundu araiga ndanaheo kandi. Koguo ni wega I make it clear warikia ku register kanitha-ini na weyandikithia ugeterera mieri 3 nigetha uheo kandi kuringana na uria wonekana ugi follow up maundu ma kanitha kana maundu ma groups iria uri. The other thing, youth yothe ni ngwenda kumutangathira ati mwina kesha mweri 12 of September ni mugakorwo na kesha. It will be on Friday na ninyi mugakorwo mugiconduct kesha iyo kila kindu. Koguo chairman wa youth mwifange program ya muthenya ucio na ndiramenya ni mugakorwo na ihinda riega na Ngai amurathime muno. Thank you our bishop, thank you our admin, even the pastor of the youth ni undu wa kuheana muthenya ucio. Ngai aromurathima na amwike wega. Undu ucio ngi ni ngwenda kumumenyithia ati athuri othe ni magutigwo thutha wa githomo. Koguo ikorwo wi muthuri wa kanitha uyu
either ni weyandikithitie, either wina membership number kana nduri urakinyirirwo hakugia na membership number utigwo ni tondu ni muyi athuri twina project ya waka cioro hari aja koguo ni murathaithwo na gitio ni chairman mwitikire gutigwo na athuri othe ni twarikanire ni tukuruta o mundu muthuri ni akwiyandikithia project ini iyo na ciringi 1,000 koguo no murathi na mbere na kuririkanio aria matarutite marute na o Sunday turakorwo na mugeni na muthenya wa umuthi mugeni wa athuri ni awadmin rugama o hau uri muthuri uria niwe mugeni muthenya wa umuthi koguo athuri twacemania hari aja tuthie tukamuikiriria muhurira irohero wega. Thank you very much. So chairman, thank you for pushing that project and your leadership. Ngai amurathime na mwike wega. Pay bill kuria mbeca irekirwo ni account-ini ya project ya kanitha, and I think if Gerard we hakuhe nayo no me post nigetha mahote gukorwo makinyitirira utongoria wa atumia wa kanitha uyu. Koguo Tabithas muthie na mbere na kuririkania other branches muthenya ucio mweri 10 mweri ukite. Ida riri naryo ni ngwenda kurioa riria mwanya nigetha njokeria our bishop ngatho tondu kiumia giki ni uracokirie thukuru iria ciana thukuru iria kanitha urihagira ciana 233 rekei tumuhurire ruhiro wega. Our bishop, may God bless you so much. Ciana iria irathi high school ni iracokire thukuru, ciana iria irathi college ni maracokire college, ciana iria irathi aga university ni iracokire university, na mungerora hindi iria ingi twari na ciana 183 riu ni kuonania rita riri na mwaka uyu tamu ino our bishop ni arongereire ciana ingi na ni aroire ciana ingi, na koguo riu turathomithia ciana 233. Koguo ni kuonania tukinina mwaka uyu kana mwaka uri ungi ni tugakorwo na ciana 500. Rekei tuhurire Ngai witu ruhiro wega. So our bishop, Ngai akurathime muno ni undu wa kuya gwitikira mbeca cia kanitha ihuthike na njira ino ya guthomithia ciana iria itari no hoti cia widows, ciana iria ciena thina. May God bless you so much. Dongo nawe ni kwenda gucokeria ngatho our bishop PA ni undu wa kwirutira nawe gukorwo ugifuatirira ati ciana ciothe ni cokete thukuru na ni makinyite thukuru na ni marathoma wega na ni mareka wega, tondu ciana ici every term ni marehaga results ciao. Ndongo ni ciamukagira na ciana icio ciothe ni tuonaga ni ireka wega na ni ra improve wega. Koguo rekei tumahurire ruhiro rungi rwega. Macio nimo matangatho maria ndi namo maguku physical church, na nigwenda kuhutia matangatho ma online na njira nguhi. Anyambe njokerie all online members ni wira mwega makoretwo makiruta wa kunyitira kanitha, because you know very well that this is our physical church, and thank you very much for your commitment. Whenever we call you in any support ni mukaga na mukerutaniria muno. Koguo mabururi-ini maria mothe muri in all 7 continents, Ngai aro murathima na mwike wega na nitukenete muno ni inyui. Twina project ya online hari aja ya church school na no irathie na mbere wega, na ningwenda gucokeria all online members aria merutire muno kuruta mbeca ciao nigetha project iria ithie wega na irugame wega na hau ikinyite ni murutite wira munene. Ngai aro murathima na mwike wega. Gicokeria ngatho Pillars matongoretio ni wa Charity Doreen, Mungu awabariki sana. Nimukoretwo na inyu muri a good support na muheanite support nene
thĩinĩ wa project inĩ ĩrĩa. Even our patron Mofam nĩrutĩte wĩra mũnene mũno gũtũ support. Ona ũmũthĩ rũcinĩ harĩ kaũndũ watwĩra tũgwĩka na tũgũthondeka, na nĩ ndĩramenya mwena ũcio naguo nĩ gũthiĩ wega. So let us appreciate our patron Mofam nĩ ũndũ wa gũkoragwo kuo in any project of the church ĩrathiĩ na mbere, ndarĩaga gũkorwo atarĩ ho, na guoko gwake gũtirĩ kwa gũkorwo gũtarĩ ho. Koguo Ngai akũrathime mũno na makĩria gwĩke wega. Rekei tũhũrĩre kanitha witũ wa online rũhĩ rwega nĩ ũndũ wa gwakĩra ciana citũ Sunday school njega, na ndamenya rĩu ciana citũ mũngĩrora itirĩ nja, ciĩ thĩinĩ, na no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrĩkagio kahora. Next week from tomorrow nĩ tũgakorwo tũgĩkĩra ndirisha, tũcoke twĩkĩre tiles, tũcoke twarĩkia gwĩkĩra tiles, twĩke partitioning, twarĩkia partitioning, twĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo blackboard ũrĩa ciana irĩthomaga, na tũcoke twĩkĩre itĩ tondũ ciana citũ irĩthomaga kwĩna itĩ na metha. No hau thĩinĩ wa irathi iria Sunday ciahũthĩrwo nĩ church school, weekdays irĩkoragwo ikĩhũthĩrwo nĩ andũ arĩa magũkorwo magĩka short courses. Koguo bishop nĩ aheanĩte andũ arĩa marenda gwĩka baking, catering, maũndũ macio mothe, short courses, tailoring, marĩkoragwo magĩũka from Monday to Saturday, na Ngai witũ nĩ agũtũrathima na nĩ akũmwĩka wega nĩ ũndũ wa wĩrutanĩria wanyu na wĩra mwega mũraruta. So thank you so much even Bishop nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria kũgĩa gũkũ na thukuru nĩgetha ciana citũ ihote kũgĩa na courses na ihote kũgĩa na gĩthomo. Ngai arokũrathima na makĩria gwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, on Tuesday twĩna welfare ĩrathiĩ na mbere, and on Tuesday kwĩna mathiko kũrĩa Kitale kũrĩa Rodua, our two members who have lost their parent, na koguo na ndiramenya muthenya wa ira nĩtũrarĩ na macakaya hwainĩ. So welfare in church, Jose, thank you very much for those plans gũbanga nginya kũgĩa na macakaya ma online, na nĩndĩramenya tũgũthiĩ na mbere na kũhoera family icio, na muthenya wa Monday wa Tuesday nĩtũkamatwara mathiko kũrĩa Kitale. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩngwenda kũhoya, kwĩna members aingĩ mũno maroria ũhoro wĩgiĩ registration of online church, na nĩngwenda if Gerald namba ĩno twĩkĩrĩre namba ya online